nimeweka declaration. Ambie Bwana nitaingia. Ninapomwalika mchungaji Irungu, kigo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ũnjarĩire metha o harĩa niĩ ndĩ, harĩ na ithe witũ hau ũrĩ, noho Ngai witũ akwarĩire metha o hau ũrĩ rĩtwo ndũngĩtoria, o hau ũrĩ rĩtwo ciugo cia kĩnyaro, o hau ũrarumĩirwo, o hau ũracambĩirio. Mũthenya wa ũmũthĩ otũgĩthiaga na mahoya ma rotation, nenda kuinvite mchungaji Irungu. Rakabashanda ribabasaya rikamaganda rimasaya ribaganda. Ere Mwathani niwe ũnjarĩire metha, nĩ ũndũ ũcio nĩndatua itua, nitaingia lango lako na shangwe kuu, atĩ ũthiũ-inĩ wa thũ citũ noho Ngai witũ atwarĩire metha ya ũhotani, noho Ngai witũ atwarĩire metha ya gũtĩo, noho Ngai witũ atwarĩire metha ya rwĩmbo rwa mwanya, o maitho-inĩ ma thũ citũ, noho Ngai witũ atwarĩire ũhotani ũrĩa thagathagĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Rakabashanda rimamasaya. Jehova Ngai witũ nĩgetha tũrĩe na tũnyue tũikionaga Mwathani arĩa mekũracirĩire ũrigũ ũrĩa mĩtũrĩre itũ Baba, ũtwarĩire metha ĩno Mwathani nĩgetha ũkĩringa kĩama gĩaku Ngai witũ thũ citũ cionere, cione icoka ciaku Mwathani ta ũrĩa ũtariĩ, cione hinya wa icoka ciaku mũigana wacio Mwathani. Tũragũtĩĩa Ngai tũgakwambararia Baba, we ũrarĩ na Joshua mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Joshua 10 Mwathani, gatũrũme kerĩ Joshua arakwĩra ũrũgamie riũa na mweri Mwathani, amehotanĩre kũrĩ thũ ciake Mwathani. Ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa Friday ĩno ya mweri 4 Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa twĩ njĩra-inĩ ciaku Ngai, twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, o haha twarĩire metha Jehova Ngai witũ, o haha twarĩire metha nĩgetha ũtũihũrĩre mũthenya wa ũmũthĩ, o haha Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩathĩ-inĩ gĩaku gatũrũme kerĩ. Ithe witũ Joshua arakwambararia guoko Ngai, arakwĩra mũrũgamĩrie riũa na mweri ehotanĩre mbara ciothe, arũgamĩrie riũa na mweri Ngai ithe witũ nĩgetha Jehova ũhotani waku wonekane, rũgamie riũa na mweri Ngai ithe witũ nĩgetha thũ Ngai wakwa Mwathani wakwa imenye mũigana wa hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe to kiugo Joshua araririe Mwathani, Jehova no ũramũigua mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ithe ti kanua gake aragũtumũrĩire Mwathani, ararora na kũrĩ we Ngai aragũkaĩra Baba, na nĩ ũramũiguire mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ njĩra-inĩ ciaku Baba, twĩ njĩra-inĩ ciaku mũrĩithi mwega, twĩ njĩra-inĩ ciaku kĩhoti wa maũndũ mothe, twĩ njĩra-inĩ ciaku we ũtũũraga tene na tene. Hawa mũthingu ithuĩ tũhatĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte, ithuĩ tũkuĩte mĩrigo ĩtiganĩte Baba, tũka nayo haha kĩgongona-inĩ gĩothe gĩkĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru Mwathani. Nĩkũmenya Ngai wakwa Mwathani wakwa twagwĩtĩra haha na tũigua, ona mũthenya wa ũmũthĩ ndũĩ tũtiganĩria Baba, moritũ maya mothe tũkuĩte Ngai ithe witũ ngoro-inĩ citũ na meciria, gatũrũme keriri mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba. Ici ciothe nĩ mbara mũthamaki wa thamaki iria iratũma wĩtĩkio wa andũ aku wenyenyeke,
ici ciothe nĩ mbara mũthamaki wa thamaki iria irahingĩrĩria andũ aku gũgũtungata Baba. Maruo ma ngoro ona mĩĩrĩ mũthamaki wa thamaki, maruo ma meciria Baba, maruo ma wagi mũthĩnjĩri mũnene, ici ciothe nĩ mbara gatũrũme kĩa riri. Tondũ wauga nĩ watwarĩire metha ĩno Baba, wauga nĩ warĩte metha ĩno Mwathani. Ai wakwa Mwathani wakwa, warĩte nĩgetha ũhũnie ndungata ciaku Ngai, athuri atumia na anake na airĩtu, ciana cia tũhĩĩ ona tũirĩtu mũthamaki wa thamaki, ona tũnini twangenge mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tondũ wa ũtugi waku Baba rĩ, ithe witũ kĩgongona kĩa ũthingu, nĩ tondũ wa tha ciaku Baba rĩ, ũngĩenda mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩenda tu mũrĩithi mwega, ũngĩenda tu weke ũti wa maũndũ mothe, ũngĩenda na ũndũ wa hinya waku Baba, we ũrarũgamirie riũa na mweri, we ũrarũgamirie riũa na mweri, nĩ tondũ wa ndungata yaku Joshua. Ona ithuĩ tũrũgamirie maruo maya nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru ũrĩa twĩhokeire. Ona ithuĩ tũrũgamirie marĩa Ngai ithe witũ Jehova tũgũkwĩra na mĩromo ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũhote Ngai wakwa Mwathani wakwa kwambararia rĩtwa rĩaku ta ũrĩa ũngĩtũhotithia, nĩ tondũ nĩwe tumĩte thutha, we njamba nene, we njamba ĩrĩ ũrũme, we njamba ĩtangĩhoteka, tũrũme kĩa riri, we ciana ciaku mũrĩithi witũ. We ũranjĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Baba atĩ nĩwe umagaragia ng'ondu ciaku kwaroka gũkĩa, tũrũme kĩa riri ũgacitwara kũrĩa kwĩ nyeki nduruma, ũndũ ũcio nĩgetha itikahũte, ũgacitwara ithima-inĩ cia maĩ me muoyo nĩgetha itikanyote. Ithe ti ithuĩ tũkĩrĩ ng'ondu ciaku, ithe ti ithuĩ tũkĩrĩ rũũru rwaku, ithe ti ithuĩ tũrĩ athuri Baba ũraumagaria mũthenya wa ũmũthĩ, agĩra na ũrĩo na ũnyuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mehotanĩria maatho-inĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Tũragũtĩĩa mũno, tũgakwambararia mũno, tondũ Daudi akĩaria araugire ndarĩ ona ũmwe ũkwĩhokete kuma nini-inĩ wake nginya ũkũrũ-inĩ wake, ũmũtiganĩirie mũthĩnjĩri mwega. Ndagũtĩĩa tu Jehova, we ũiguaga mathaithana ma ndungata ciaku, we nĩwe Ngai wakwa Mwathani wakwa. Twĩrirĩirie kũgomana nawe mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe twĩrirĩirie Jehova ũcerere mĩtũrĩre itũ, we nĩwe twĩrirĩirie Ngai warie kiugo mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtũrĩre itũ ĩcenjie Baba. We nĩwe twĩrirĩirie Mwathani ihaka rĩaku Ngai, anointing yaku gatũrũme, mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. We nĩwe twĩrirĩirie Baba, Roho waku mũtheru agĩe igũrũ ritũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩtũrĩre itũ ĩcenjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai mũnene na mwĩhokeku, we Ngai mũtugi na mwĩhokeku, we Ngai ũtũũraga na tene na tene, Jehova Ngai mwega na mwĩhokeku, nĩ ũronanirie hinya waku ũrĩ thĩinĩ wa Musa, onaguo mũthenya wa ũmũthĩ onania hinya waku wĩ thĩinĩ wa Musa. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩa ũthurĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũronanirie hinya waku wĩ thĩinĩ wa Joshua, ona rĩu mũthenya wa ũmũthĩ onania hinya waku igũrũ rĩa Joshua ũrĩa ũrũgamĩtie mwanya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩĩa tu Ngai, we ũrarũgamirie riũa, ndagũthathaiya tu Ngai, we ũrarũgamirie mweri. Jehova no ũmũthĩ nĩatĩ ũtangĩkĩhota, nĩatĩ ũtangĩkĩhota Ngai, nĩatĩ ũngĩgĩkũrema mũtũũra muoyo, nĩatĩ ũngĩkũrema Ngai wa ngai ciothe, nĩatĩ ũyũ Ngai wakwa ũtũremete ũngĩkũrema we, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Mwathani ithuĩ ũtũremete ũngĩkũrema gatũrũme, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Jehova ũtangĩhota kuonania. Ngai wakwa Mwathani wakwa, kũrĩ arĩa makwĩhokete, kũrĩ arĩa makwendete mũthamaki ũrĩra, kũrĩ arĩa makũiguaga Ngai, kũrĩ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku
nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Jehova ũngĩgĩkũrema mũtũũra muoyo twatumũra tũnua twitũ ũkwĩra mothe maitũ twatumũra tũnua twitũ ũkũnengera mothe Ngai ithe witũ matũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ rũrũ Jehova tondũ wĩ Ngai Jehova wĩ mũtheru na wĩ mũtugi wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai wa ngai ciothe iria ciũmbĩtwo na iria Ngai wakwa Mwathani wakwa ciĩgwatĩirwo nĩ rũrĩrĩ na kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ ĩno we wĩna hinya igũrũ rĩacio rĩothe Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩrĩro gitũ ũrokĩigua mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mũrũi mbara mũnene kĩrĩro gĩa athuri atumia anake na airĩtu Jehova ndakĩrehe mbere yaku ndakĩrehe harĩwe Mwathani o hau mũtharaba-inĩ waku o hau mũtharaba-inĩ wa kwambwo gwaku Jesu Kristo o hau mathaa marathirĩire o hau Eloi Eloi lama sabakithani aigĩkĩire Ngai wakwa Mwathani wakwa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Jireh Mungu wa Israeli uliachilia mwana wa kafa kwa ajili yetu Baba yangu na Mungu wangu tumekuja kukutafuta Bwana tũrĩire rĩtwa-inĩ rĩrĩ rĩaku itheru orĩrĩ mũthiringo mũnene na mũrũmu ũtangĩthingithio nĩ mathĩna ma thĩ haha Jehova nĩ honokio witũ Ngai wakwa ũkwĩgĩra na gĩkeno o haha Mwathani nĩho wĩtĩkio witũ gwĩkĩrĩrwo hinya nĩwe Ngai wakwa Mwathani wakwa atĩa rĩtwa rĩaku atĩa rĩtwa rĩaku babararia rĩtwa rĩaku Elenina endelea ninazidi kutembea maombi yasikie Bwana nipandishe wigocirie kĩambĩrĩria Ngai wakwa ona kĩrĩkĩrĩro kĩa mũthenya wa ciana na morirũ itoranaga marĩa metĩkĩtie nĩkĩo rarikĩire ndungata yaku Joshua kĩama Mwathani nĩkĩo rarikĩire ndungata yaku na arĩa marathimĩte thutha kĩama Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtungata wa ũmũthĩ ũgĩthiĩ na mbere Baba nĩcũgatũrũme kĩariri kũrĩa guothe Ngai wakwa Mwathani wakwa mbara cia ndungata ciaku Mwathani ciarahũkĩire nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgamĩrie riũa na mweri tũrũgamĩrie riũa na mweri tũrũgamĩrie riũa na mweri nĩgetha ũhotani waku woneke nĩgetha ũhotani waku woneke nĩgetha ũhotani waku woneke nĩgetha hinya wa guoko gwaku wonekane nĩgetha icoka ciaku cionekane igũrũ rĩa ndungata ciaku iria ũthurĩte na ũkamũra ndungata yakwa Bishop John Gĩthire ona Bishop Lecha Mwathani rũgamia riũa na mweri mũhuro wa thĩ ĩno Ngai ũkũria wa rĩrĩ rĩaraga Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa rũgamia riũa na mweri nĩgetha ndungata ciaku Baba ikinyanĩrie wĩra ũrĩa ũmahete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ harũrũkia hinya waku igũrũ rĩao harũrũkia mwaki waku igũrũ rĩao Mwathani nĩgetha kĩrĩa gĩothe megũcina ithe witũ kũgerera ciugo Ngai Jehova gatũrũme kĩariri iria wathanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata waku Baba gĩothe gĩcine Mwathani na kĩanange kĩrĩa gĩothe Mwathani Saitani arahũrĩte gĩa gũcokia andũ aku na thutha yaria kiugo igũrũ rĩa mathĩna marokinyio mũthia nĩwe
ciaku ciaria kiugo nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ arũrĩrĩ rũrũ Jehova. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũhotanĩre rũrĩrĩ rwaku. Ndungata ciaku ciaria kiugo nĩ ũndũ wa ng'ondu ciaku Mwathani. Gatũrũme kĩa riri kiugo gĩaku kĩgĩe na ũhotani. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, Ngai mũtheru na Ngai wa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe. Amba Father ni wewe Jehova, Mungu wa Israeli niwe, our Redeemer, King of glory, we worship you, we glorify your name. Nĩ tondũ gũtirĩ rĩngĩ tario Mwathani. Ũnene nĩ waku Ngai, ũthingu na ũhoti nĩ ciaku Baba, ciĩ moko-inĩ maku Mwathani. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhotera. Ngai wakwa tũhingĩrie kĩrĩro gitũ Mwathani kĩrogũkinyĩra. Ngoro citũ Mwathani ũrociona nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, we worship you.
Tiare mundu gianyonire Mukaya wakwa riria ndakaya Waiguikaga tari megene Tari kuraya riria wanyonaga Gutiare mundu gianyonire Mukaya wakwa riria ndakaya Waiguikaga tari megene Elohimu niguo wikaga undu tari kindu Ukamotwa muthari wa nyingi Niari njui no ndeithio Ngai Niari njui no ndeithio Utuko wakinyaga ngakena Tondu thu ciakwa irĩ toro Ndehingagĩra kanitha ngarĩra Nowe wiki wanjiguire Ũtukũ wakinyaga ngakena Tondu thũ ciakwa irĩ toro Ndehingagĩra kanitha ngarĩra Nowe wiki wanjiguire Elohimu nĩguo wĩkaga ũndũ ũtarĩ kĩndũ Ũkamotwa mũtari wa nyingi Niarĩ njũĩ no ndeithio Ngai Niarĩ njũĩ no ndeithio Niarĩ njũĩ no ndeithio Ngai Niarĩ njũĩ no ndeithio Nĩguo Thĩinĩ wa thimo arĩ na rĩithe witũ 18 ngĩ-invite Pastor Milka nĩgetha oke atũtongorie hwaĩ-inĩ rĩrĩ kĩranjĩra atĩrĩ 18 mweri wa 10 rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo nĩho mũndũ mũthingu ahanyũkaga na agatonya mũndũ ũcio ateng'era na atonya handũ hau akarema nĩ gũkinyĩrĩka no nyende o harĩa hothe ũrĩ reke twarie tu thayũ na hinya wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai witũ igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia Ngai awaciari aitũ arĩ o wa mam na wa dad reke tũmetĩrie tu rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ketwĩre Mwathani kũringana na kiugo gĩaku gĩa thimo 18 mũhari wa 10 watwĩra rĩtwa rĩaku Jehova nĩ nyũmba ya hinya na njake mũthiringo na mũndũ ũrĩa mũthingu ahanyũkaga agatonya thĩinĩ wayo akarema gũkinyĩrĩka ketwĩre Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndũkanae gwĩtĩkĩria Bishop John Gĩthiri agakinyĩrĩka nĩ thũ ciake ndũkanae gwĩtĩkĩria mam Reverend Rachel agakinyĩrĩka nĩ thũ ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo igũra tu kanua gaku mũrũ na mũrĩ wa ithe witũ warie ũgitĩri igũrũ rĩa ndungata cia Ngai mwĩre magĩthiĩ na njĩra aya twatangatha matigakinyĩrĩka magĩthiĩ na ngari twatangatha matigatuĩrĩka na mamenyeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega aria tu kiugo wĩ mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nena tu ulinzi wa ajabu juu ya maisha yao katika jina la Yesu.
twĩhokete, we nowe Ngai ũrĩa twĩrĩgĩrĩire, we nowe Ngai ũrĩa tũĩ, we wĩihũrĩtwo nĩ hinya na ũtugi, nĩwe twathathaia Ngai wakwa, nĩwe twanenehia mũthĩnjĩri mũnene, tondũ we Ngai wiki ndũhotagwo. Nĩtũĩ we nĩwe mũrũi mbara wa magegania, nĩtũĩ Ngai witũ we nĩwe wĩihũrĩtwo nĩ hinya wa kũhotana. Ũtwĩraga we mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mũthamaki wa riri, we nĩwe mũnene wa mbũtũ cia ita. Nĩtwagũthathaiya na twakwambararia, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twananyia rĩwe twanona ũtani waku mũthamaki, rĩrĩa rĩothe twanakũbatara twanona ũtani waku Jehova. Nĩndakwambararia ithana na gĩkeno, twerekereria moko-inĩ maku, twaiga gũthera we mũtheru Ngai, twaiga kwati we mũhoti, wona we ndũhotagwo Jehova Ngai, wona we ndũgarũrũkaga, ũtũũraga ũrĩ Ngai, ũtũũraga na ũndũ wa hinya waku, ũtũũraga na ũndũ wa ũhoti waku Jehova Ngai wa arĩa me muoyo. Horo citũ na twaciraria na kũrĩ we, awa mwega kĩgongona gĩtheru, awa tũtingĩetha ũteithio witũ kũrĩ andũ mũthamaki wa thamaki, tũtingĩetha ũteithio witũ na kũu irĩma-inĩ mũthamaki. Ĩndĩ twararia mathiũ maitũ na kũrĩ we, twararia maitho maitũ na kũrĩ we, o kũrĩa ũteithio witũ umaga, o kũrĩa hinya witũ umaga, o kũrĩa ũtani witũ umaga. Nĩwe twĩtereire, nĩwe twĩthikĩrĩra Jehova. Rũgama wĩonanie wĩ Ngai, rũgama wĩonanie wĩ Ngai witũ, we wiki nĩwe Ngai. Nĩwe twenyihĩrie rũciinĩ rũrũ, nĩwe twenyihĩrie Baba, ĩkũrĩa wĩkaga wĩ Ngai, nĩ tondũ waneka mũthamaki tiria mbere, waneka mũthamaki ũkaragia ngoro citũ. Nĩtwakwambararia mũthĩnjĩri mũnene, twĩkũnengera ihinda rĩrĩ Baba, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twakũnengera Ngai witũ, aciari aitũ, Baba witũ, arĩa twĩhokeire mũthĩnjĩri mũnene, arĩa we wamũrire na ũgĩitĩrĩria maguta. Baba mwega, awa mwega, arĩa Bishop John Gĩthire, na Bishop Ngai witũ Rachawangari, ndagũthaitha mũthamaki, ĩtĩnene ũgata ciaku, aya nĩwe woĩ, aya nĩwe woĩ, Ngai wa Ngai ciothe, we wambararagia, we ũtiragĩrĩra, we Ngai ũrũagĩrĩra. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ, arauka tondũ wĩ Ngai, ũrũĩrĩra ndungata ici, marũĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Awa mwega mũthamaki wa gũtũũra, awa Ngai wa arĩa me muoyo. Ithe twerĩgĩra Joshua atĩ nĩ gĩcinga kiumĩte mwaki-inĩ, awa tũcũthĩrĩrie rũciinĩ rũrũ, awa mwega ici nĩ icinga ciumĩte mwaki-inĩ Jehova, na makababa na makaukombe mũcukani, ta ũrĩa ũrakomeire Joshua, ũramũkomeire mũcukani, komba mũcukani ona mũthenya wa ũmũthĩ. Anda nĩ wĩihũrĩtwo nĩ hinya Ngai, we nawe mũrũi mbara Baba, rũa mbara ciothe ndakũnengera Ngai wakwa, aya ithenya rĩrĩ Baba witũ, nĩgetha wagĩrie mũthamaki kũrĩa guothe Saitani atengerete, ũrĩa wothe Saitani areka, ũrĩa wothe mũcukani ahandĩte mĩgĩko igũrũ rĩa kĩgongona gĩtheru. We nawe wiki Ngai, ũmomaraga thingo, wainainagia irema, ũkarema mainainĩrie, ũmahingũrĩre Ngai wakwa. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya, twetie ũgitĩri gwaku, twetie ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku, kũrĩ aciari a Baba, kũrĩ ndungata ciaku, tondũ we wĩ
nechari morale Saitani amagete mareko Gotira makania Wendo wa mushukani ni ureko Lote uga mutora muayo Wanda makani ukogarurania Wanda makani ukweka mauno Wanda maremeko inainia Goto yade ya mushukani Wanda make wakona kia matuine Noga mawikai Nekuri udugika Nekuri udugika Niwikaga Ekuri ugika Hawa mwega tondo wikai Aya ithenya rĩaku nĩndagũthaitha Aya ithenya rĩaku mũrĩithi mwega Oi Ngai wa ngai ciothe Tũtingĩguoyoa Tũtiraguoyoa Tũtigwĩtigĩra Tondũ nĩtũkwĩhokete Ona matikũgĩra guoya Tondũ wĩ hamwe nao Nĩwarathamaka Baba Nĩwaratema njĩra Kũrĩa gũtarĩ njĩra Matemera tondũ wĩ Ngai Nakwambararĩria ngoro ciao Nakũnengera ngoro ciao Wakagĩrĩra ngoro cia ndoku hinya Ongerera ngoro cia ndũgate hinya Ongerera hinya Baba Tũma matuĩkanie Mahinya wa gũtuĩkania Mahinya wa gũtarania Saitani nĩtũkũmenyete Saitani nĩtũgũkũrana Nĩtũmenyete rĩrĩa ũgeraga Na ndũngĩtũhingĩrĩria Nĩtwaraga kũhingĩrĩrio Nĩtwaraga Ngai Nĩtwaraga nduma yothe Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Jehova wĩ mũthamaki mwega Nĩndũhotagwo Baba Daudi arakwaraigire Kuma rĩrĩa ararĩ mũnini Ona nginya rĩrĩa arakũrire Narĩo na ndungata yaku Wamĩtiganĩirie Ngai Ona kana mbeũ yake Ĩkahoragia kũrĩa Baba Oi nĩtwaraga Aciari tũkũhinyĩrĩrio Nĩtwaraga Baba Nĩtwaraga Mwathani Nĩtũrenda Ngai witũ kwĩgĩĩra na mũtũũrĩre mwerũ Ngai wakwa kũmahĩtũkĩra Tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ Oka Jehova nĩtũgwetereire We nĩwe werũagia irekanĩro Nĩ harĩ kĩrĩkanĩro gĩaku nao Ririkana Baba Kĩrĩkanĩro gĩaku na ndungata ciaku Nĩ harĩ kĩrĩkanĩro gĩaku Ugaga Jehova Ngai We ndũĩugithagia Kĩrĩkanĩro gĩaku rĩ No nginya gĩkũhinga Rĩrĩa merĩire mũthamaki Igũrũ rĩgiĩ ũtungata wao Igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa magaĩire Jehova nĩtũĩ Nĩtũkũĩ Nĩtũkũĩ Nĩtũĩ ũrĩa wĩkaga Na nĩtũgĩtĩkĩtie Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩũreka Baba Nĩndagũthaithagia Ngai wakwa Baba mwega Jehova mũtũũra muoyo Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ũratwĩrire Jakubu Atĩ nĩ mwaki Nake Jusufu nĩ kĩrĩrĩmbĩ Mwaki ũyũ ndũkũhoria Nĩtwaraga mwaki ũyũ horio Awarũrũka Ongerera mwaki waku ngo Arũrũka Baba Na ithuĩ tũtuĩke kĩrĩrĩmbĩ Awa wĩ Ngai ũtahotagwo Wĩ Ngai ũtahingagĩrĩrio No ngĩrũgamana nawe Baba No ngiuga ũrĩa ugĩte nĩguo tiguo Ngai wakwa Thamaka mũthenya wa ũmũthĩ Thamaka kuma mũthenya wa ũmũthĩ Awa nĩtwetereire Nĩtũgwetereire na njĩra nene Tũtigirie kwamũkĩra Tũtikagirie Baba Tondũ we wĩ Ngai wa magegania Aya ithenya rĩaku Baba Wĩonanie mũthamaki Tarora twĩ ciana ciaku Nĩtũgwetereire Ngai Tarora Baba Ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie Baba tũngĩhota atĩa Ũngĩaga gũka Ngai Wĩingĩrĩre mũthenya ũyũ Ũtwarane na ndungata ciaku Ngai witũ tũtingĩhota Baba Oi nĩtwagũthaitha Nĩtwagũthaitha mũrĩithi mwega Nĩtwagũthaitha Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Nĩkwĩnyihĩrie Baba Nĩtũkwĩnyihĩrie Ngai witũ Nĩwe tũtiga
Oka nĩgetha wĩke magegania. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jehova we nĩwe wathaga riũa. Nĩwe wathaga riũa rĩkehera. Ũkareka mweri woke. Ũgatwarĩra Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai wa matu-inĩ. Kĩrĩma gĩotangĩambata. Gĩake no wambate. No wambate Baba. Ithe ndũrerire kurusu. Atĩ ũgũthiĩ ũrĩ mbere yake. Ũthiĩ ũkĩmweragĩrĩria. Thogori tuothe. Awone tũrakũbatara. Ũkaweheria tũthũngũri tuothe. Ũkahingũra mĩrango ĩrĩa ĩikareirio ndungata ciaku. Aciari aitũ mũthamaki. Oi Ngai wakwa na ndagũthaitha. Oi Ngai wakwa ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Ĩtĩkĩra kũigua. Tũhe Baba witũ. Mwathani Ngai wakwa. Ũrangĩri waku nĩguo tũrabatara. Ũrangĩri waku nĩguo tũrabatara. Harĩa matigũkinyĩrĩka. Matigũkinyĩrĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaria hinya wa thakame ya gatũrũme. Hinya wa thakame ya gatũrũme. Hinya waku Jesũ Kristo. Thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abili. Nĩatwaria Baba igũrũ rĩa aciari aitũ. Igũrũ rĩa tungata wao. Igũrũ rĩagiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Haria thakame ya Jesũ Kristo. Baba mwega rĩaragia maũndũ mega gũkĩra ya Abili. Ĩthamakĩra mĩĩrĩ yao. Ĩthamakĩra mĩĩrĩ yao. Ĩthamakĩra ngoro ciao. Ĩthamakĩra ciana ciao. Tũhithĩre aya. Tũhithĩre Ngai. Tũhithĩre tu. Tũhithĩre aciari aya. Tũhithĩre Baba. Tũhithĩre. Tũhithĩre Ngai. Tũhithĩre ndagũthaitha. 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 Oi Ngai witũ. Ithe tiwarametire na ũndũ wa wendo waku. Nĩ harĩ kĩrĩa ũrabangĩte na gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Baba mahithe. Ũkinyanĩrie wendo waku Ngai. Tarora Jehova Ngai. Andũ aku nĩ aingĩ Baba. Marathĩnĩkĩra na kũu werũ-inĩ. Ng'ondu ciaku irarĩrĩra gĩthaka-inĩ. Itarĩ na arĩithi Ngai. Itarĩ na ũtheri Baba. Nawe nĩ ũmatuĩte ũtheri. Nĩ ũmatuĩte ionokero. Nĩ andũ aku Ngai wakwa. Ndagũthaitha ũmahithe. Ũngĩona ũũru mbere mahithe. Ndagũthaitha ũtũhithĩre. Nĩ mwana ũrĩkũ ũngĩ ũkoragwo na thayũ atarĩ na mũciari Baba. Ũirora mathĩna na kũnyarirĩka. Ona mũthamaki gũthekererwo. Twagũthaitha ndũgatũtiganĩrie. Tũhithĩre aciari aitũ nĩ twagũthaitha. Aya nĩ aciari a magegania watũthurĩire. Na gĩtwetu Baba kũhĩtũkĩra ndungata ici. Amwe aitũ tũtirarĩ na gĩkeno na twĩgĩrĩire Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa mekĩte. Ndũkariganĩrwo Baba. Ĩtĩkĩra kwara ũkamambararie. Tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ tondũ we nowe mwega. Nawe mwega. Ithe ti kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ gwatũ nĩ kĩrũmĩrĩra ũrĩa wĩhokaga mũndũ. Arĩa matirĩ nĩ marĩ mahoka mũndũ. We nowe mehokaga mũthamaki. Ũtungata ũyũ nĩwe mehokĩire. Ui Ngai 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 Ngai. Ngai witũ. Ona ng'ondu iria marĩithagia. We nĩwe mehokĩire. Ndagũthaitha ndũkae gũkira. Ĩka ũndũ mũthĩnjĩri mũnene. Arauka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩgetha arũe mbara ciao. Nĩgetha arũĩrĩre kĩgongona. Arauka mũthamaki wa matu-inĩ. Ithe we tiwe Ngai ũrĩa wa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Na nĩwe mũrĩithi mwega Jehova. Tuĩka ũrĩithi wao ndagũthaitha. We nĩ ũcenjagia imera. Nĩ ũcenjagia mahinda. Macenjaria ihinda rĩrĩ iritũ. Rĩrĩa rĩngĩ ritũhio nĩ mũcukani. Ũkamacenjaria nĩ ndagũthaitha. Tarora mũthamaki wa thamaki.
hinya waku ũngĩthamaka baba ya megũgũtungatĩra na ũndũ raithi ĩtĩkĩra kũingĩrĩra nĩ ndagũthaitha twaba tũgitĩre mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩithie mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngatho citũ tondũ we watua itua Ngai gũtirĩ ũngiuga tiguo yaku nĩ Jehova aca yaku nĩ aca Mũrungu mwega niwe ugĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ ũgwĩka maũndũ Ngai nĩ tũragĩtĩkia na njĩra nene tondũ twanakwĩhoka twanona ũhotani ona rĩu nĩ twetereire ũhotani ũyũ nĩ twagwĩtĩkia ngoro citũ itirĩ thĩna ngoro citũ itirĩ na nganja nawe tũtirĩ na nganja na uge waku tũtirĩ na nganja na kiugo gĩaku gũtwĩra tweterere Ngai witũ nĩ tũgwetagĩra na tũgakuona ona rĩu nĩ tũgwetereire ũkĩogarũrania matua ma ngoma ũkĩogarũrania matua ma andũ ũkĩogarũrania matua ma maroho moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ramaka kĩgongona kĩa matu-inĩ kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti waku twakwĩnyihĩria mũno ngoro citũ nĩwe twarekereria tondũ nĩ tũkire tũcemanie na ũthiũ waku na tũkire tũcemanie na hinya waku na nĩ tũretĩkia atĩ baba witũ nĩ tũregwatĩra Mwathani tũtiraima mũrango ũrĩa tũtarĩ kĩndũ nĩ tondũ wa andũ mehandĩte nĩ tondũ wa mũcukani tũtiraima tũtarĩ kĩndũ arĩa arwaru nĩ mekũhona kũhetũkĩra hinya waku tondũ we wiki nawe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ Ngai iria ingĩ ciothe nĩ tũhũ itirĩ hinya na itiaragia tũtingĩciĩtigĩra Jehova we wiki nawe twĩtigĩra we wiki nawe twerekereria ũkanĩgetha ũthamake mũthamaki ũkanĩgetha wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ hinya Jehova nĩ mũthenya witũ nĩ mũthenya witũ wa kũhorwo ũtuohore mĩnyararo yothe nĩ mũthenya witũ na gũtirĩ ũkũgiria tuohore gũtirĩ roho ũkũrũgama mbere gũtirĩ ũru ũgũtũgĩa mbere tondũ no nginya ũtuohore Jehova ithe ti ciĩranĩro ciaku nĩ amina we nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro nĩ twagũthathaia Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũrĩithi mwega aya ithenya rĩaku Jehova we nĩwe ũroire ithenya rĩaku ũracenjeria Jabezu rĩtwa na tondũ nĩ ithenya rĩaku Baba ũkuoya mũthamaki mwega ũtũcenjerie mĩtũrĩre ũtũcenjerie marĩtwa Baba witũ wa matu-inĩ twaconereria wone rũgano nĩ rwandĩke na rwandĩkĩtwo na rũgacirwo atĩ Baba witũ ndwega na ũtungata ũyũ ndũrathiĩ na mbere Jehova no nĩ aterere kĩgongona gĩtheru twanakwĩhokera ũtungata ũkamaho twandĩkĩre marũa merũ maku maigana tũgũtarania maku maigana tũgũtungata maku maigana kũmamakithio gũtwambararia we nĩwe Ngai mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ twagũthathaia Ngai waku twakwĩhoka mũthamaki wa thamaki tũĩ wendo nĩ ũndũ ũkũremaga tũĩ guoko gwaku ti kwonju atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia ũtheru waku guoko gwaku ti kwonju Jehova atĩ no kũremwo nĩ kũmahonokia mũthamaki na ũndũ wa hinya waku Jehova na ithenya rĩaku Baba rĩrĩa wokereria gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki wa thamaki kuona kũrũgama irũgamaga ũthamakaga Ngai wakwa mũthamaki wa muoyo ũgatĩĩka nĩ tweheria Jehova Ngai tũiga we wambara rĩarĩ wega twanenehia rĩtwa rĩaku twagũthathaia kĩgongona gĩtheru na twaiga we mũthingu Jehova cera rĩu Ngai wakwa ũtuĩke wa gũtũhe mũrĩkĩra na ũtheri waku rekereria ũtheri waku Jehova ũtwarane na ithuĩ mũthamaki rekereria hinya waku ona ũrĩa wa kũhonania rekereria Jehova njire tondũ we Ngai wĩ Ngai na we Ngai ũtahingagĩrĩrio guoko gwaku watambũrũkia rĩ wĩkaga maũndũ manene ũrĩa wendete gwĩka na guoko gwaku gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria ĩtĩkĩra gwĩka rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wĩ Ngai we wiki nowe rĩũrĩro ritũ we nowe ũteithio witũ
we nowe Ngai witũ nyũmba itũ ya ihiga niwe twĩhokeire nĩtwakwĩhoka makĩria na mũthamaki wa thamaki tũtigũkwĩhokete ũrĩa twakwĩhoka nĩ tondũ we nĩũhotaga na baba witũ wa matu-inĩ ndũconorithagia arĩa makwĩhokete ndoreraho akiuga na akĩĩta ũrĩa wothe ũkwĩhokete ndagaconorithio Jehova gũtirĩ na gũconoka kũrĩ andũ aku gũtirĩ na gũconoka kũrĩ ndungata ciaku gũtirĩ na gũconoka kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai nĩtwagũthathaiya Ngai nĩtwakonanagia wĩ mũtheru Ngai witũ ũgũtũũra ũrĩ Ngai ũgũtũũra na hinya waku ũhotanagĩra theru waku ũtwaranaga nao Ngai nĩ mũthamaki wa muoyo nyongona mũthamaki ndundu cingĩgaikarwo igũrũ rĩgiĩ acio ya baba igũrũ rĩgiĩ Ngai ndungata ciaku mangĩkatherwo njĩra ya gwethwo Jehova ũkamatua rũhuho ũkamatuaga rũhuho magathiĩ na matingĩoneka aya mambũkagĩra ta nderi makageragĩra igũrũ na matingĩnoga na matingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku thamaka mũthamaki wa thayũ nĩtwagũthathaiya Ngai na twagũtigĩra ngoro ciao cera mĩtũrĩre-inĩ yao cera mĩĩrĩ-inĩ yao ũthiĩ ũgĩkaga maũndũ mega ũthiĩ ũkĩgocithagia Ngai wĩonanie baba marĩa mamagĩteire hinya Ngai wĩna hinya wa kũmahotanĩra marĩa mamagĩteire hinya wĩna hinya wa kũmahotanĩra baba witũ we ũceraga ngoro thĩinĩ ũhotaga mururia wa ngoro tuco tuothe twa ngoro we nĩwe ururĩtie ngoro ciao rũcinĩ rũrũ ũkona kĩrĩa kĩmagĩteire hinya ũkona ruo rũrĩa mena ruo ithuĩ ũgĩkaga wega baba meke wega mũthamaki mwega nĩtwamatega moko-inĩ maku twatega igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku hinya na ũhoti nĩ ciaku na wa gũtarania wĩ moko-inĩ maku aya ithenya rĩaku rĩu baba nĩtwagũthathaiya wĩ mũtheru nĩtwakonanaia wĩ Ngai ũndũ wothe tũngĩka baba kana ũngĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩ wa ũndũ wa gũkũgocithia Jehova Ngai ũratũũgĩra ũroneneha nĩtwagũtĩĩa nĩ wega kĩgongona gĩtheru nĩ mathaithana marĩa tũgũthaithĩte nĩ ũthaithĩtwo baba nĩndĩrenda gwĩtĩkia Ngai witũ atĩ nĩ ũiguĩte tondũ nĩ ũiguaga tondũ matũ maku matirĩnjika baba witũ atĩ no mage gũtũigua nĩ ũtũiguĩte mũrĩithi mwega amũkĩra ngatho amũkĩra goci amũkĩra gĩtĩo amũkĩra nene wothe we nĩwe Ngai ũgwate gũthamaka aya ithenya rĩaku ũthamake baba thamaka baba thamaka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti haleluya asanti baba yetu nĩtwagũthathaiya na nĩtwaiga wĩ mũtheru twakwĩrĩgĩrĩra makĩria nĩ tondũ Jehova Ngai wa Isiraeli kũrĩa gũtangĩgereka gathĩnjaga nĩwe Jesu Kristo Jehova rũtikae kũhotwo nĩ ũtenderwo mũthamaki ona kana irĩma rũgendo-inĩ thamaka baba witũ aya Ngai witũ ngatho citũ wĩ mũtheru kĩgongona kĩa matu nongumborare singwendete oi nanakame yango wawaitire mutinye moyo wakwa Jesu ikanore mwathani nĩ ũĩ kuna nĩngwendete ona no ngumbũra rĩngĩ nĩngwendete oi Jesu reke ngũgocithagie muoyo wakwa tuĩke igongona rĩmwe oi Ngai
Jesu ngĩkũhoya. Oi nyathakame yago waitire mũtĩ-inĩ, muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, muoyo wakwa Jesu ndikanore. Njihũria roho waku rĩu ndĩ mbara-inĩ, na wĩtĩkio hũrane na mũcukani. Oi no ti ya mwĩrĩ kana thakame, Jehova wĩ hinya wakwa nĩngũtũũria. Oi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, muoyo wakwa Jesu ndikanore. Kũngĩkinya hĩndĩ magerio maingĩ, ona makane ta mwaki wa Ũfilisti. Oi ndaloya mwathi Jesu kandirikana, reke thakame yaku ĩnjirarĩrĩrie. Ona kũngĩkinya hĩndĩ magerio maingĩ, ona makane ta mwaki wa Ũfilisti. Oi nĩ ndahoya mwathi Jesu kandirikana, reke thakame yaku ĩnjirarĩrĩrie. Oi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, muoyo wakwa Jesu ndikanore. Oi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Oi na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, muoyo
makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. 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 Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa
zaidi ya tuombavyo. Unaweza kuponya, unaweza kuponya magonjwa makubwa zaidi ya tuombavyo. Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Haya mambo wewe ni Mungu, tuliza mawimbi, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, pasua bahari, wewe ni Mungu, unaponya magonjwa, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, unainua wanyonge, haufananishi na kitu kingine. Haufananishi na kitu kingine.
Inua tu mikono yako, peperushia mbele za Bwana.
We know as you the Lion of Judah, yet you are the Lamb of God. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. You are the way maker. Oh my God. You are the mountain mover. Nobody can do the things you do. Yahweh, Yahweh, koi miao. Yahweh, come and do what only you can do. Koi miao. Moko maito ithuothe tumwire atondore munene anigore mwana tumwathani atongoririe Musa
gũteka My God. rĩrĩa ngũkaĩra agũthaitha hingũra ũthambie mĩtwe atũra ngũgocaga ndũkaire kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre Mokundirie dhiki Iwaige magoage Areange magokira Satora goasaga Ukadige toakoma Onando getekele Onyo Magai makegayo gai no nene Gai mwadamira Niwetegaire Mwathani niwetegaire Mwathani mwĩrĩ ũguo tuma ngoro-inĩ yaku mwĩrĩ ũguo tuma ũikare tu ũhingĩte maitho maku ũkĩmwĩra Ona ndogetekere Ona ndogetekere Ona mwĩrĩ tu ũgetikĩra mwĩrĩ ndagũthaitha ndakũhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ
twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe Ngai, twakũgoca mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetĩkia hinya na ũtũrania wa matu-inĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku, wĩ Ngai hamwe na ũnene waku, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ twakũgoca na twakwambararia mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera guo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma tũgomane, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma andũ aku monane ihinda rĩngĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ambarariai moko manyu na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ. Jehova Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, amũkĩra magongona mothe ma ngatho tũgũkũrutĩra rũciinĩ-inĩ rũrũ. Ihoya tũgũkũhoya, rwĩmbo tũgũkũinĩra, rũgoco rũkũrekererio nĩ rwaku. Reke rũgũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Jehova, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũyũ nĩ wĩra waku, wĩgocithie naguo. Ũyũ nĩ ũtungata waku, wĩgocithie naguo. Ndũkanareke twĩgũthe gĩthũri kana twĩtĩe nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Twakũhoya ũtũhe ngoro ya kwĩnyihia mũno na gũgwathĩkĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ twoiga nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Ngai, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai mwene ũgitĩri, we nĩwe Ngai mwene ũhotani, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Twahoya mũthĩnjĩri wa thamaki wamũkĩre mathaithana maitũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Twoiga we nĩwe Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũno, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mũrungu ũrĩ tha, twoiga wĩ mũtheru Mũrungu ũrĩ hinya, twoiga wĩ mũtheru Mũrungu ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twoiga wĩ Ngai, ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa athuri aya, ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa atumia aya, ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Theria meciria maitũ, theria ngoro citũ, theria mĩĩrĩ ĩno itũ. Tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũtherie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twamũre